Ulia Kioni. So ilikuwa ni maybe ambao wanafushwa mafunzo kwa chapa ile faction ya kanikera ama kwa nini kama ile tunaweza sema kwa hiyo swali yako Ori mikoreri yegiri igathi kumeta kumagucia atime Kihuruji Jubilee timo twina giconoko kinene muno tondu twiciragia mundu gwitwo Kioni Kihuruji aingata bunge na MCAs kiama-ini kia Jubilee ati akinyirie hau ni acokete akaingata atumia na athuri kuma kiama-ini kiriku riu turakiuga atiriri we Kioni we niwe muhuthu kuma kiama-ini gitu kiama giki ri kiaimire TNA twari 2013 kiama getagwo TNA neguo tugiuka tukinyitana tugithondeka kiama getagwo atia Jubilee hindi yo twathondekaga TNA ri Kioni marugamaga na Mudavadi we ona ndoi TNA ka Jubilee kuria yakiri atia no Uhuru wonirio ni muthuri wa kanitha tondu hindi yo Kioni akiri muthuri wa kanitha yitu ya PCA akiona ni muthuri wikindirite akimuhe giti gia secretary general wake wa kiama Uhuru akimutigira bunge ingi na MCA ingi Uhuru agicoka gucoka ri ndakorire mundu office akorire mundu wina thaburia mutwe Uhuru akirigwa atiriri ta thaburia yatwikire ngofia twi hamwe koguo ni tondu woguo ri Kioni no muhaka ehere kiama-ini gitu na agakuhera kiama ni tukumwika atia ni tukumweheria we niwe muhuthu ehere kiama-ini kiriku koguo nturenda kuga ni twamuhe mathaa 24 ohe kiria gigiake ehere kiama-ini giake we ni athie kiama-ini kiria aranjirie gitagwo Kamwene twi hamwe na kiama kiu gia Kamwene tutikio ithuĩ turaria uhoro wa Kenya uhoro wa urumwe ndungicoka uturehere uhoro wa ki wa ukabira twi hamwe kuma tuhitukie gatiba ya 2010 twatigirie uhoro wa ki wa ukabira turaria uhoro wa urumwe wa Kenya ti wa ruriri twi hamwe andu itu koguo we Kioni na andu aku Kamwene muthie kando na riu tondu ni twakwira ume Jubilee na twakwira mathaa 24 wao korwo taimete Jubilee ni tuuka tukurute kiama-ini kiriku na Jubilee ithuĩ tutiraima Jubilee kuu nikuo tuciarirwo kuu nikuo tukurire kuu nikuo tukwenjerwo ki ngina mbue kiama-ini kiriku kiama-ini kiu gitu koguo Kioni ni uri ingikwira Mr Kihuruji gekugirwo mbu ni atumia gatieke gatia gatihonaga na gatieke gatia gatierishaga